akaiga muthuri wakwa kiya kugito koguo nyeti baige kwaria nitukoretwo na urumwe ati twira kungiona karima gekanini wage kugathika kingigatuika kirima mukarutagira munene muno wagwika atia tukunengera mundu utoka munya neke agithia andu ndagika imwe tu tuthie tuthiite nigetha okirie anene aitu tucoke tuthie hau angi no kinya twite na protocol so gwamba kuoya kamweke gaka kumuwetera itĩ iria cirarũgamwo nĩgetha njoke cite chief atũhe mũtaratara wa ũrĩa tũgũthurana sasa aya nĩ kwenja ũtara nĩgetha hinge chairman ita rĩa mbere chairman ita rĩa kerĩ yokoki he ugenda na shiamani he ugenda shiamani shiamani rita ya mbere shiamani yoka kulia haya leo he noki eh Aya ukaona nyinyi wengi. Eh na 1 2 3 4 5 6. Ndio tena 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 Kenya. Wale wanafanyia biashara hapa. Bia stage kimalisika kila mtu atarudi mahali pake. Pale pale alikuwa. Hakuna mtu mgeni atakuja kuingia hapo. Ni wale tu walikuwa wanafanya. Tunaona ilianza kutengenezwa. Hii mpango ni mzuri juu hatuwezi pika mambo ya serikali. Unaona vile kiwanja imekarabatiwa mzuri. Na sisi tukikuja kazi tunarudi nyumbani tukiwa wasafi. Mambo ya matope imeisha huku Kiambu. Kwa hivyo tunasema gavana wetu hongera na endelee hivyo hivyo. Sisi wana wa biashara wa hapa stage, sisi tunasema anasema na anatenda juu ametutendea, ametuambia katuahidi mambo ya kiwanja, katuita mkutano, alafu watu wakujeka wakakucha na wakaanza. Kwa hivyo sisi tuko na imani na yeye kabisa. Kiokelie gavana wetu kimaliza matatu yao. Toro ni ndio tumeita kiundu hiki ke. Ndato ma duro ni andu kuguo ndona demo itikiri thini wa andu. Tondu wa matangi niwe ututhondekeire kiwanja giki. Na kuma riria wa matangi twa muthurire eta gavana. Ni tuonete maendereo make. Ni turari kuhingura thibitari ya Kiambu. Ni turari ya thibitari ya Kiambu agitwara ndawa. Kuguo ndarora ngona ni gavana wina maendereo mamwe maiguru muno. Na tutire twagia na maendeleo marĩa twĩnamo tũrĩ twa stage teno kuma rĩrĩa stage ĩno twamĩgĩire yarehetwo nĩ mũndũ stage ĩno yokire na mũthuri wetagwo Waititũ na ndahotire kũmĩthondeka twa atĩ gũkũ nĩ tũkũingatwo tũtinaingatwo twĩ stage na ũrĩa tũreretwo nĩ agũtwakĩra kinya container ithuĩ nĩ twĩ nĩ agũtwakĩra tũnyamũ twega nĩ tondũ mũthuri ũcio ũgwĩtwo gavana nĩ mũndũ wendete kĩndũ kĩmwe cimati mũno tũtingĩgĩakĩrwo ningĩ stage tũtuĩke ningĩ a kũiga ibanda cina gĩko kana tũige maratathi ta marĩa mararĩ ho kuguo ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩra ngai ngona Kiambu gwitũ nĩ gũkũrĩte na kinya onjorithia angĩ nĩ magũka angĩ magũka gũkũria gũkũ gwitũ Kiambu ci ateti amwe nĩ ateti matarĩ na kĩoneki kĩega gĩa thĩinĩ wa Kiambu tondũ mũteti wĩna meciria mega ndangĩaria ndeto cia gavana ndaiguire mũteti ũmwe akiuga atĩ gavana aratũhe tũcui tũ
ni mani aragitwe tugagikua wiwi muteti wiwi uratwira ati ati turaheo tucui tugakua utuhete ki na nie ndikuona tukiheo tucui toro nie ndina tu nie ndimuhe njui 20 na ciakwa itikuite ciakwa ci muoyo warora itura riria turahetwo nao andu angi ni kukuicio ciothe ci muoyo.